Rũcinĩ rwa mũthenya wa gatatũ taũni ya Kiambu igemetio na rangi mwerũ, andũ a rũrĩrĩ rwa Ashona makĩrũrũngana nginyagia mbunge-inĩ ya kaunti ĩno. Marendekithia maheo ibandĩ na gũtambũrwo ta Kenya nĩguo mahote kũruta wĩra na gũikara gũkũ bũrũri-inĩ matekũgiwa. Kuna kilio kwa serikali ya kitambulisho ya tujulikane, kwa sababu tulikuja na wazazi wetu hapa wote wakakufa. Hatuna mahali yenyewe tunajua. Sisi tunategemea hii Kenya kwa sababu niyo inji yetu. Hatina inji ingine. Ule turahoya speaker na acio angi anene aria me haha twamuthaitha turoiga oi tuteithiei muone ni mwatuteithia ithuĩ na ciana. Rũrĩrĩ rũrũ rwaumire bũrũri-inĩ wa Zimbabwe marĩ ya miceni, na thutha wa wĩra wao wa ũhunjia matiacokire kwao, no magĩikara icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Kwa senate yetu, national senate, na apeleke kwa parliament ili watusaidie kusukuma hizi shida zetu mpaka tufikie kilele cha kupata vitambulisho nasi tuwe raia wa Kenya, kwa sababu hao watu wote mnaoona hapa ni watu wanajitegemea kwa kufanya kazi, lakini huwezi kufanya kazi biashara yoyote bila kitambulisho. Nĩ merĩga gwĩtĩkĩrio kuoera ciana ciao iria maciarĩire gũkũ bũrũri-inĩ birth certificate na gũkĩendekithio no matuo wa Kenya, no nginyagia rĩu matirĩ maheo ibandĩ ici, ũguo makaga kwamũkĩra motungata ma bata. Na mbunge nĩ yarĩrĩirie ũhoro wanyu na tũkĩhĩtũkia motion ĩrĩa yoririe thirikari nene ĩmũrore na ritho rĩa tha na ĩmũhe ũraiya. Mwetereire kĩ rĩu? Gĩbandĩ? Haya, ndĩrakĩmenya mau nĩmo mahoya marĩa mwĩnamo, na ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere kũria thirikari nene ĩmũhe citizenship ĩyo mũkoretwo mũkĩrirĩria mũno. Andũ a rũrĩrĩ rũrũ arĩa aingĩ maikaraga matũũra-inĩ ma Kinoo, Kiamba, Gĩthũrai na Machakos makoretwo matambũrĩtwo na wĩra wao wĩkũranĩire, magĩtuma ikabũ na indo cia mbaũ. Pokuja Kenya mlikuwa watu wangapi? Jamii 16, si ndio? Sasa mmekuwa maelfu. Mlikuwa wachache, bado mko wachache, lakini uchache wenu pia unaongezeka kwa sababu mko wengi, sasa mko maelfu. Hiyo problem haitapotea. You will be a minority, but you will be a growing minority and a growing problem. Ihoya rĩao nĩ rĩneanĩtwo mbunge-inĩ ya Kiambu kũgerera kũrĩ speaker Stephen Ndicho na governor James Nyoro, magĩtanywo gũtwara mateta mao kũrĩ thirikari nene nĩguo mateithĩke. Inyuĩ mũrĩ andũ aitũ, tondũ mũrĩ Africans ta ithuĩ, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kuuga atĩ mũtirĩ na bũrũri. Inyuĩ mwĩ na bũrũri, na bũrũri wanyu wĩtagwo Kenya. Koguo rĩrĩa mwĩ gũkũ mũiguage kwanyu na gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũikata. No mũhaka twambĩrĩrie na kũrecognize andũ airũ aitũ, nĩgetha twarecognize kũrĩa twareka kũrecognizewo, tũkamera ithuĩ tũtiramaka nĩ tũrecognizeĩte andũ aitũ. Na ũndũ ũmwe wa kũmũrecognize nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa mũikarĩte gũkũ, rĩu inyuĩ na mũngĩrwo mũcoke Zimbabwe ndiũĩ mwagera ĩrĩkũ, ona ndiũĩ kana nĩ mũĩ Zimbabwe kana nĩ rũgũrũ kana nĩ itherero. Inyuĩ mũrĩ andũ a Kenya na nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ nĩgetha tũhote kuona atĩ ũndũ ũcio wanyu nĩ wakinyanĩra. Ihoya rĩao thutha wa mĩaka 60 gũikara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ korwo no maheo ibandĩ na matambũrwo ta raia a gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.